Gireji menyerera ne waikuge rori na shuka mweru. Thengio muno mwiroreri na muthikiriri Inooro TV haria hothe uri nitwingira thiini wa ikereka ria keri ria tabarira ya Inooro rucini haria tukurehagira atongoria matiganite ukagĩa na mweke wa kũmoria ciũria ona kuheana maoni maku igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganite magwaka itũra magwaka kaunti citũ ona magwaka bũrũri witũ wa Kenya na muno nĩngwenda gũtĩtĩrithia haha atĩ tũthingate kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ ngũĩ tinjaga ngũĩ itiakaga ngũĩ nĩ kũmomora imomoraga thayũ harĩa hothe ũrĩ kũrĩa guothe ũtindaga mĩario yothe ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaria reke kiugo thayũ gĩkorwo gĩkiuma gĩkĩa mbere kuma kanua-inĩ gaku tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa itũra ria Nyandũma rĩrĩ thĩinĩ wa Rari Kiambu County. Nyandũma mathabu ma andũ mekwo rĩrĩa andũ merĩga gũtarwo kuonekanire kwĩna mũigana wa andũ 24,000 andũ acio nĩo mokĩrire rũcinĩ rwa tene mũno mũthenya ũmwe kũrĩ mwaka wa 2013 na magĩthura Mbũrũ wa Gĩtiha gũkorwo arĩ MCA wao kana gũkorwo arĩ mũmarũgamĩrĩri mũmateteri na mũtongoria wao thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Kiambu. Niwe twinake gũkũ studio na nĩ ũndũ ũcio we mũikari wa Nyandũma we mũikari wa Rari ona we mũikari wa Kiambu County ĩrĩ yothe wĩna mweke wa kũria Mheshimiwa Mbũrũ wa Gĩtiha kĩũria o gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo. Namba itu ya SMS ni 22488 o ũndũ ũmwe na gũgĩtũma maoni maku. Mwesh kana karibu sana ndagĩrĩka nĩguo Mbũrũ wa Gĩtiha kuma Rari tareke twambe tũkũmenya hanini we mũtongoria mũthemba ũrĩkũ wekaga atĩa mbere ya ũthurĩtwo MCA? Mbere ya gũthurwo gĩtĩ kĩa MCA ndarutaga wĩra ta karani wa wakiri. Nĩ ndathomeire diploma ya watho. Yes. Na ngĩcoka ngĩingĩra university, Methodist University. Ngĩka kosi ya degree ya biashara kana BBA. No na ndeka kosi iyo no ndathire na mbere na kũruta wĩra karani wa wakiri wa wakiri na ngineo wabici ya Ruto ndũgamagĩrĩre koguo ndakoretwo tarĩ warĩ in charge wabici ito ya Law Firm. Good. We ũngĩuga we mũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ? Ingiuga ndĩ mũtongoria wĩna kĩoneki kĩgiĩ itũra ritũ rĩa Nyandũma na mũno makĩria na Rari ona Kiambu na juge kiria ndonire niguo njuke ndugame nyume othe we kuma Ruitũkũtũ nĩ kuona atĩ itũra ritũ nĩ ĩtigĩtwo na thutha mũno na ngĩona handũ ha gũkorwo ndĩ ũmwe wa kũnegena ngorwo ndĩ ũmwe wa gwetha kĩhonia koguo ndĩ mũtongoria umĩrĩte gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa matakoretwo magĩthiĩ wega. Thengio mũno Mbũrũ wa Gĩtiha ndirikanie mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria hothe harĩa ũrĩ atĩ o mũthenya wa gatatũ tũrĩkoragwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria matũra-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa gatatũ nĩ ũronaga andũ megwĩtwo MCAs, nĩ ũronaga andũ maretwo a thirikari cia county mawaziri, nĩ ũronaga ona watarajiwa gũkũ ona gavana tũngĩmũbatara tũrĩkoragwo tũkĩmacaria mũthenya wa gatatũ nĩguo tũrĩkoragwo tukirora ũhoro wa devolution kana wathani wa kũrĩa matũra-inĩ. He mũndũ ũtoĩ Nyandũma nĩkũ? Ũngĩmũra Nyandũma yambia ha nginya ha na gũkũ nĩkũ? Nyandũma nĩ wodi thĩinĩ wa Rari sub county. Yes. Kwĩ Rari nĩ hana terariganĩra mũno thĩinĩ wa Kiambu county no njuge ingĩgweta matũra ta Kaguĩ ta Gatamaiyũ ta Gacoirĩ mũndũ nĩ ekũhota kũmenya harĩa Nyandũma ĩrĩ. Itũra rĩa Nyandũma tugere kĩna kũndũ kũrĩa kũngĩrwo nĩ mĩthia yarĩo tũngiuga tumena kũrĩa mũtitũ-inĩ mũiri wauma mwena wa Kĩjabi kana Kĩmende ũka tũgũkĩra mũtitũ wakĩra mũtitũ hana tarĩ kũingĩra macani-inĩ ũcio nĩ mwena wa rũgongo wa Nyandũma ũingĩrĩre mũiri ukuma mũiri ũikũrũke kinya ũringe ũgerete mũtitũ-inĩ ũthiĩ mwena wa Torathi Gatũndũ nĩ ũkinya itũra rĩtagwo Karigũ-inĩ kana Mũgumo-inĩ ũcio nĩ mũico ũrĩa ũngĩ mwena ũcio tũhakanĩte na Gatũndũ waikũrũka ningĩ ũikũrũke Torathi na Gĩthioro ningĩ hau no mũhaka tũhakanĩte na mwena wa Komothai Gĩthũngũri hane ningĩ tũracoka kũringana na mwena wa Kambũrũ hena itũra rĩtagwo Karenge narĩo rĩhana tarĩ mũthia ũrĩa ũngĩ wambate na bara ya Karatina ucokete na tũracoka na Kaguĩ. Itũra rĩa Kaguĩ umĩte na Gĩthũngũri ũkwambata na Moi Road
Moi Road oke uigire ukinya Hagakuru niho itura rya Nyandu marenjetie tondu kwajia Hagakuru gucoka na mwena ucio ngi mwena wa Kamburu Ward na no itura ritu no rikexerete kinya Kagwe Girls. Good. Wikaraga andu mahana atia na niki mekaga aikari aitura rya Nyandu no aikari ta matura maria mangi mutingirwa ati megurani no ni andu eruteri wira na ni andu biashara cia urimi ni marutaga wira wa kulima mashani na kulima iria ni marithagia ng'ombe na makiria moguo gukirio na biashara ingi tondu ta tauni ta Kagwe gukiri na biashara cikiruta guku uguo aikari a Nyandu marutaga uhoro kana wira wa kulima ria arimi umateithĩtie atia kuma maguthura 2013 itura rĩa Nyandu nĩ ngeretie gutindikana na uhoro wigie ukinyaniria kana uhoro wa guthondeka mabarabara mbere turathondekagirwo bara muno ni KTDA na ni uhoro uria ngoretwo ngirugamirira thiini wa county assembly tukihitukia budget ni kuruirira gukorwo na mbeca cia kuigana ni undu wa uthondeki wa mabarabara na nitukoretwo tugithondeka barabara muno bara iria nene kamwira tuigirite barabara turia tunini na bara cia mbere guthondeka twathondekire bara inyoguo na riu nithiete cigakinya bara ta ithano kana ithathatu hau uguo twathondekire bara ya kuma haria ha Kairu guthi Gacoiri mwena Gacoiri Girls tugithondeka bara ya guthi Kagwe Girls icio ni bara iria tungiuga ni main cirasa tubara tu tungi tunini tugithondeka bara ya Kagwe Town ni kwarahaga na gukagia ndoro muno ku Kagwe Kambi na tukimake sure ni cia tuika cia kwagirira uhoro wigie biashara cia ku Kambi tugicoka tugithondeka bara ya kuma Karatina guthi mwena wa Githioro na ni turathondeka na he bara tutarikitie ya guthi Mung'ere iyo ni bara iria ndaihu muno tuthondekete no twika ndirikite ni tirite kirita kilomita 1 na tuthiete mwena wa Kamahindu na guo tugathondeka uhoro ucio wa guthondeka barabara ni ukuhota guteithia arimi uhoro wigie kumiria irio ciao gutwara macani Kagwe Tea Factory kumirio kwa iria gutwara iganda iria ciiko ta pasture na Gatamaiyũ Dairy. Haya ucio ni uhoro wa barabara hari undu ungi wekiria andu acio andu a Nyandu marotorete ugima wao wa mwiri Kagwe dispensary yakitwo hindi ya independence na iraturite na broko imwe kugo ni harari na some congestion na ihinda riri thibitari ya Kagwe ni turakire wingi ingi ya outpatient na ni kwina utungata mwega na ungithie riu ni ukuigua andu matirenda riu guthi private thibitari iria cikuo cia private riu marenda kutungatwo thiini wa thibitari ya Kagwe na thibitari ya Karatina nayo no turathi na mbere na kumitungata na ni yagire ambulance na ni tumiteithĩtie uhoro ucio ungi wigie urimi ni ati ni tuteithĩtie arimi a Gatamaiyũ Dairy na kuheana kura iria ira serve na gutuma iria ringi in fact ndirari hau na manager ajira in fact kiria marabatara riu ni kura ingi nene kana pasteurizer na rocio no turatirikana naguo regi muno MC Bro ugitiha kuma Nyandu ward wauga twikite kamwikaga nau uhoro uyu wigie urugamiriri wa ruti wa matura tugicoka bara wauga twakite barabara ya Kairo ya Kagwe Girls Kagwe Town Mahedu Kamahindu uhoro ucio wothe ni wira wa county government na ndiraria ndita murugamiriri wao toria we thiini wa gatiba MCA agire gukorwo representative kana murugamiriri wa itura riake thiini wa thirikari ya county na riria andu a Nyandu mamekuria ciuria moragia MCA ni atia mekirwo ni county matioi mundu ungi nitui kuri na wira uria MCA eritwo arute thiini wa gatiba na agikorwo ni eritwo wira wake ni kurugamirira aikaria matura make no nginya ahakikishe ati matura mau thiini wa project iria ciraheanwo ni county ni cira project icio ni rakira matura mau koguo ni wira utitwo ni county government MCA agiikia maitho kuhakikisha ati maundu mau marekika bara icio wauga uhoro wa gima wa mwire dispensary na thibitari icio wagweta undu mwe na urimi kula iria haria Gatamaiyũ wira ucio rutitwo ni county government munyitanire nayo mukathira bia tacigana gwika uguo o project iri na wira wayo ina mbeca ciayo na bara ni koretwo ikiria kigina
gitari kingi muno uria tungi expectire farash cross kiria kigina kingi ndicokaniririe mbeca icio ciothe njugwire ati cigana muigana wa mbeca cigana no o project iri ona kigina kiayo. Okay, ndungihota kumenya mbia ciothe iria ciukite thiini wa wodi yaku ni ciho no cihote gutarika no thaa ici ndingihota gukwira ni mbeca cigana. Okay, he undu ukugite tukiambiriria ugire ati hindi anguririe utire horo wa kuria umete ugire ati umete Nyanduma rali Kiambu County uga ati rali iria yariganeire rali iria ikoragwo hana ta yariganeire ugire uguo niki jugire uguo tondu itura ritu ri thutha ona oigwa tukiuga nituthondekete barabara ti barabara cithondeketwo cia rami ni bara cithondeketwo cia kuhota kugia na condition njega ya gukorwo ati ni kuragia na ukinyaniria na ngari citiraremerera cikiumiria irio. Itura ritu uhoro wigie barabara no tuge niguo turiganirwo muno uhoro wigie barabara ungithi matura mangi ni ukora bara kwina cio cia rami no rari wathiururuka tiga bara iria ihitukire ya guthi na Ikuru iharia Kimende ndirona ta he bara ingi in fact bara iria irathondekwo riu ni bara ya guthi Kinjabi na riu tondu ni ukoretwo kuo miaka 3 ri ni gukoretwo na mubunge miaka 3 ri itura ri ni rikoretwo na MCAs angi miaka 3 ri ni rari yothe rari ni ri na governor kwa idaru ri miaka 3 turorete ithurano thutha miaka iria ikire watho-ini ri ikiriganire atia mwekuo kwa idaru ri miaka 3 dinauga iriganire kwa miaka 3 in fact tungirora wira uri rutitwo ni county ihinda riu ria miaka 3 project iria twikite tondu ngina kwetera ciothe tondu hena ndaraca twakite ta igire uguo hena matawa twikirite Kagwi town project iria ciikitwo tha ici ni county cikirite project cia neko miaka ta 10 kana 15 ihitukite ungiri matura mau ndagweta uthie ukiorotaga project ciikitwo ni kanju ndungionio project no nirio ringi handu hekiritwo karabati thini wa itura ririo ria Nyanduma ringi karabati ta igiri kana ciganona no ti horo wigie gwa kabarabara ti horo wigie gwa kathibitari ti horo wigie gwikira matawa kana gwa ndaraca icio wali horo wa ndaraca iriku ndaraca ya Mweji na ndaraca ya Karuga Maiga Meri riu hena mundu uretwo Nyambura kuma Karatina guku ni kuri kundu to Karatina Nyambura kuma Karatina arauga nguri horo wa ndaraca ya Rũĩ rwa Gatamaiyũ guthie Karatina tondu ni ndaraca njiru muno na tuna regret ni tondu wayo iyo ni muhuthĩtie ndaraca iyo no yagwetagwo ona hindi ya thirikari iyo ingi na thaa ici nĩ thuku na ni ndimeneanite kana nitumi proposite thini wa budget ya gitagwa kwa niki iho ti ati ni gwakwa itakitwo kiria ihana ni ati ni gutwika iratwika yari kuo hindi ya thirikari iyo ingi etugo ni ya proposal go hindi ya thirikari iyo etugo proposal go o mwaka yari propose guthonde in fact kiria ya proposal go gwikwo ri ni kuriicwo no ndionekete horo wa gutwika ni thutha wa kindu ta miaka iri iranjiri kuhana terenyuka teratwika in fact ni ndaraca imwe connected matura maingi ma Nyanduma good na haya ndabioroga mire hanini ni connected matura maingi ma Nyanduma koguo ni ndaraca ya bata muno kwa miaka iri niguo yambiriria gutwika koguo ni umionete kwa miaka iri ni ngoretwo ngimiana no eturia proposal giro kuma hindi ya thirikari cia kanju ogo ni murame na thirikari ona nene in fact kiria ndira kuremere mete andu auku makiro ni aremire gwako kiria no njuga ni aremete gwako no tha ici county ina proposal in fact ita turaye na engineer kuria Thika engineer wa mafarafara na ona minister no turarite nake na thimu last week na ona governor ni okite na karuga mahau iguru wa ndaraca iyo na ona ni okite ringi thini wa Nyanduma polytechnic ile ite ukweteire twakite kinya irathi igiri cia workshop ndaraca ya Gatamaiyũ ri ndaraca ya Gatamaiyũ ni propose thini wa department ya roads na twaria na engineer tondu hena ndaraca ingi tura propose ta kama hindu na Githoito twaria na engineer turaiguithanirie twabe tu concentrate na ndaraca ya Gatamaiyũ koguo ni ndira expect ni rathondekerwo BQ na ni guthondekwo ri digota ukwira ni tondu nginya ikio no nginya thikere process ya tendering okay murenda ya contract murenda yako ate ndaraca yo ri ni ndaraca nene negerete ni rũĩ rũrĩa rũnene thĩinĩ wa itura ritũ rĩtagwo Gatamaiyũ koguo nĩ rabatara mbeca nyingĩ mbeca iria ciarũkĩtĩtwo cia mataraca thĩinĩ wa budget
dino account ngima ciarĩ 15 million na ndacio no ĩrĩe ona more than that amount nĩ ndacia iria nene ti gataca kanini koguo nĩ rabatara kũheo mbeca nyingĩ. Okay, mwandĩki wauga nĩ proposal na mũndũ mothe na ndũrarĩ kuona engineer mũrenda yakwo atĩa ta tũtarĩrie no ũrĩa hana nĩ cuma nĩ gogo ndĩngĩakwo na cuma no yakirwo na concrete tondũ ona thaici nĩ ya concrete yakwo na cuma ndĩngĩra strong no yakirwo ta ndaraca ici ũrona gũkũ taũni cia kĩrĩa cia bypasses yakwo na concrete na yakwo na pillars strong na ĩrĩicwo igũrũ hanini nĩguo ĩhote kũlast ihinda iraihu. ndĩrenda ũtũhe gĩothe kĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩkanjia gwakwo. Ndireketie miario na andũ arĩa a department ya roads no nĩ njũĩ nĩ marapromisire nĩ gwakwo ndikota gũpromise atĩ nĩ gwakwo no ndiramenya before tũthiĩte gĩthurano nĩ gũkorwo ĩthondeketwo. He mũndũ wandũmĩra SMS yanjĩra ha barabara rĩ tiguo ũguo wagweta ũhoro wa barabara tiguo ũkũringana nĩ ĩrĩkũ aragweta tondũ no tũkĩrĩ na request nyingĩ cia barabara nyingĩ. Aretwo Wanjirũ arauga haĩ Nyandũma area tũtirĩ twathondekerwo barabara ũkũringana nĩ Nyandũma ĩrĩkũ tondũ Nyandũma yothe nĩ Nyandũma ward kwĩ Nyandũma location kwĩ Gacuire location na kwĩ Kaguĩ location na thĩinĩ wa location icio ciothe rĩ hatirĩ handũ tahutĩtie barabara. Hatirĩ mwecimua Moi road nĩ yaũ? Moi road A class irari class D default na irakoragwo yanda Kera na Kera ira controlagwo ni constituency land control board I mean roads board sorry na that means irari under national government na still under national government no gotikuga ati ndingĩikia mũhwa kana njuge ciugo igĩrĩ ciĩgiĩ barabara ya Kaguĩ na nĩtũgeretie in fact twĩ MCAs arĩa mahutĩtio nĩ bara ĩyo twĩ MCA tana wa Kĩjabi niĩ wa Nyandũma wa Kambũrũ na wa Gĩthũngũri na tũgathiĩ gwa Kera hĩndĩ ĩyo nĩ mbere ya hĩndĩ ĩrĩa ĩrakũrũtĩtwo na tũgathiĩ tũgatwara mateta maitũ no MP no aratindikana nayo na he hĩndĩ vice president yokĩte kũrĩa maita merĩ tũkĩ-expect na makagweta bara ĩyo nĩ gũthondekwo so tũra expect nĩ gũthondekwo but under the national government it county government. Kũringana ũrĩa ndĩrona SMS yaha rĩ agĩkorwo harĩ kũndũ kũrutĩtwo wĩra kũringana na SMS ici kũrutĩtwo wĩra nĩ thirikari ya county nĩ rari sub county thĩinĩ wa Kiambu county ĩrĩa yothe nĩ kũiguana mũiguanaga na gavana mũno nĩ kwenyihia mwenyihirie kana nĩ kĩĩ gĩathire na mbere gwĩtuĩka atĩ resources nyingĩ cia county nĩ iroka no ririkane hĩndĩ ĩrĩa gavana ekaga campaign nĩ twamwĩraga na ona twaingĩra no twamwĩrire rari no nginya ĩrorwo na ritho rĩngĩ rĩtararorwo na matũũra marĩa mangĩ tondũ rari ĩ thutha ũngĩũka itũũra riu no ũigue to kũtũiguĩra tha andũ nĩ mokaga kũu na makona nĩ ma itũũra ritũ rĩ thutha koguo kuga atĩ nĩ tha tũiguĩrĩrwo kana nĩ kwĩnyihia twĩnyihĩtie mũno nguga nĩ ũrĩa itũũra rĩhana itũũra nĩ rĩkoretwo rĩtigĩtwo thutha mũno ũngĩringithania na matũũra marĩa mangĩ atĩ twaumĩra Gĩthũngũri twanahata twaumĩra tuma kũndũ mũtitũ-inĩ koguo no njuge ti gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ mũno gũkĩra matũũra marĩa mangĩ no gũkĩroretwo gũtitigĩtwo na thutha. Atĩ rari mwaumĩra Gĩthũngũri muona ta muma mũtitũ tuonaga rĩu tarĩ kumĩra twaumĩra rĩu na kũrĩa rĩu ta muma kĩrĩti rĩu nĩ muoka tondũ ũguo nĩguo gũtariĩ. Okay. Yeah. Nĩ tũra expect tũgĩthianga ũguo nĩ tũgũkorwo twĩna barabara nyingĩ na njega tondũ no propose ona bara ĩyo no ĩproposetwo gũthondekwo. Weri nĩ Mheshimiwa Mbũrũ nĩ warehe bill thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu ya gũteithia andũ arari gwĩ tofauti ya bill kĩrĩa ndehete nĩ petition nĩ ndehete petition igĩrĩ na petition ĩmwe ndarehire nĩ ũndũ wĩgiĩ njĩra yumĩte Kĩnenie ĩkaringa mwena wa Karatina na ndahoyaga county ĩcompensate kana ĩrĩhe andũ arĩa matarĩhĩtwo he njĩra yumĩte mwena wa Kĩnenie mwena wa Kambũrũ ĩgĩkorwo nĩ yarĩhĩtwo nĩ kanjũ no mwena wa Nyandũma gũtiarĩhĩtwo rĩu nĩ ndatwarire petition na county government ĩgĩpasu ũhoro ũcio
na andå acio makiandikirwo marua makirwo mauge mangirihwo mbeca cigana niguo nayo ministry ya land ya county yarie na land commission niguo kuiguithanio kana handå hau no harihwo tareke tuke bara tondu kuringana na SMS ira ci haha kwina ga pressure ka barabara rari barabara ici muthondeke niguo thina uria munene barabara ici muthondekete ri ithondeketwo atia na ithondeketwo na ki na ihũthĩrĩte mbia cigana gũthondekwo barabara icio tuthondekete cia mbere twambĩte gũthondeka na maram cithiaga stage ta ithatũ ũguo bara cikamba cigekwo bush clearing ciekwo bush clearing cigekwo grading ciekwo grading cigekwo graveling ku grade nĩ kũrĩma na kĩragita gĩga shape bara ĩyo gĩkagĩa drainage yaga drainage nĩ gũte maĩ igacoka igekwo graveling nĩ gũita mahiga kana maram yaitwo mahiga makaraganio marikia kwaraganio magacoka magacompacto magitagĩrĩrio maĩ makahinywo magitagĩrĩrio maĩ ithan maram kana mahiga uguo niguo cikoretwo cigĩthondekwo ikahũthĩra mbia cigana barabara ya mwena wa Sifoni Gacoire nĩ yahũthĩrire kĩndũ ta 2 million no ũndũ ũmwe na bara ya Karatina gũthiĩ Gĩthioro bara ya gũthiĩ Gacoire Kagwe Girls nĩ yahũthĩrire 3 million na bara ya gũthiĩ mwena wa Mũng'ere no yahũthĩrire kĩndũ cirĩga gũthondekwo rĩ ciathondekirwo rĩ ciathondekirwo by the end of 2014 na harĩ na ingĩ hena ingĩ yanjirie ka Mahĩndũ nayo yathondekirwo na kĩndũ 1 million ũmũthĩ hena project ĩrathiĩ na mbere hena mĩako ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Nyandũma ward ya county government ũmũthĩ ũyũ project ĩrĩa tũra expect okay thaa ici nĩwamenya nĩ hĩndĩ tũrahĩtũkirie budget na mbeca cihũthĩkaga kũringana na ũrĩa ciraririswo nĩ national government na ciaririswo gũgagĩkio tenda na andũ magakĩheo tenda kũringana na ũrĩa magĩinĩte ũguo thaa ici gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere tũtingiuga ũndũ gũthiĩ na mbere to nginya ũkorwo wĩ on the ground to no ũkorwo kwĩna paperwork cirathiĩ na mbere ta bara ya kũrĩkia harĩa Mũng'ere no Wanjikũ rĩ Wanjikũ Nyandũma arenda rĩrĩ kuona kĩrĩa Wanjikũ ndoĩ maratathi kũndũ maratathi marauma wabici no gũthiĩ rĩngĩ arenda kuona itinga arenda kuona ndawa thibitarĩ arenda kuona maũndũ ta macio nĩmo Wanjikũ arenda he ũndũ Wanjikũ angĩthiĩ ũguo Nyandũma one na maitho make ũrathiĩ na mbere thaa ici hatirĩ ũndũ in fact nĩ kaũntĩ ng'ima thaa ici ndũngĩrwo atĩ hena ũndũ ũrathiĩ na mbere project cirathiĩ na mbere tondũ project ĩrĩa gĩgũkorwo gĩthiĩ na mbere rĩ nĩ ta kũrĩkia kĩharo gĩa polytechnic ya Nyandũma na nĩ kũrũgama cirũgamĩte tondũ hĩndĩ ya mwathiĩ kũhĩtũkia budget mbeca cikoragwo ta cihingĩtwo thengio rũgamĩra hau ngũthomera SMS yoka Kamau tumetona gĩthũngũ nĩ ndukanu nginya Gĩkũyũ Kamau roads in Nyandũma most of them are built by KTDA under the money contributed by farmers koguo nĩ arĩmi meyakagĩra barabara Nyandũma kũhĩtũkĩra mbeca iria mekaga gwa KTDA tino ya macani barabara ya kuma Nyandũma Mũng'ere Gatana Gĩthioro is pathetic Nyandũma Karigũ-inĩ Mũgumo-inĩ road is impossible niĩ nyumĩte itũra rĩa Mũgumo-inĩ na nyonaga kaba kũhũthĩra Kĩganjo road nĩgetha nginya mũciĩ na ihenya tondũ barabara nĩ njũru barabara ciakwa ithondekagwo nĩ mbeca cia arĩmi iria marutaga kũhĩtũkĩra KTDA nĩguo o ta ũrĩa ngugĩte mbere rĩ KTDA nĩ participataga thĩinĩ wa maintenance ti gũthondeka bara atĩ ĩkathondeke kamĩrĩkia tondũ tũngiuga atĩ tũthondeke bara toguo KTDA ĩrathondeka rĩ tũngĩanyita allocation ta ya bara ĩyo ya Mũng'ere kana ta ĩyo ndauga ya Kagwe Girls tuoe allocation ĩyo distribute toguo KTDA distributaga ĩgaita rori ĩmwe harĩa hena irima gathi na hau mũrĩmo ĩgaita ĩngĩ ũguo no ithuĩ nĩ kũnyita bara ĩmwe county ĩkanyita bara ĩmwe ĩkamĩrĩkia okorwo nĩ ta ya Gacoire ya Kagwe Girls ĩkamĩnyita ĩkamĩrĩkia no tũngiuga nĩ gũthondeka ta KTDA wĩra ũrĩa mekaga nĩ maintenance and na mbeca ici nĩ iria mangĩrĩhaga thĩinĩ wa county kana thĩinĩ wa kanjũ CSS tũkaga kũcioya niguo nao mathi na mbere na kũmaintain barabara nĩ yarĩ agreement between KTDA na kanjũ na agreement ĩyo ndĩeheririo nĩ county government tondũ maruta wĩra mwega ũguo ũhoro wa gũthondeka barabara Nyandũma ngumo ya gũthondeka barabara yagĩrĩire gũthiĩ na mũndũ ta KTDA no ti inyuĩ njuge ithuĩ nĩ ta KTDA nĩ marageragia tondũ no tuge atĩrĩrĩ
hede ona ya kanju KTDA ni yaruta wira in fact ithu turokire tari go supplement no thais kora hana ni ithu tukuya wira ucio tondu nta go supplement ra supplement ta KTDA tondu kanju ni yagio kurekiruta wira thaisi barabara iria ithondeketwo thiini wa Nyanduma no tuge ithondeketwo ni KTDA not the county government tondu niguo SMS ya ironania ucio no ugio uguo tondu ni wa Karigo-ini na Karigo-ini tuthondekete barabara kira tuthondekete Karigo-ini ni darasha iyo ya Karuga Road tukahota kumaumiria mwena wa Gatana na tugathondeka bara ya Mwenji igire ngihota kumiria andu a Karigo-ini no bara iria main reke tuiguithanie nigetha tuhote gutwarana wega barabara cia Nyanduma ward ciakitwo ni KTDA niguo kana tiri KTDA na county government KTDA tigwaka yakaga barabara KTDA ni maintain hare hena irima magathi magaita hare hathuku magathi magaita ri maram kana mahiga good agikoro KTDA ni rutete wira ucio ri wa ku maintain barabara ri hare hena irima magathi mageka ati uria mekaga ri mocoka mokiuthira milioni icio twirire ri atia na giko KTDA ni rakiro barabara KTDA ndikihota kuruta wira ucio wi wothe iwika tariu bara icio tuthondekete ri hatiri handu KTDA ri yacoka guthi gucokereria in fact ni takumera tumera gatirire tonto thondeka bara ino nene to make sure ni gutwika ni gusafu ni gutungata andu kwa ihinda ria miaka 2 kana 3 ri inyu riu no muingire tubara twana thiini in fact kiria tureka ni guteithiriria KTDA ni gwe hote kuingira tubara turia tahotete kuingira twathondeka bara iria mina ni ngugweteire twathondeka bara iria min KTDA riu ni rahota kuingira tubara tu tungi tunini nikira igwa gukirwo tutiukite handu fulani tondu tutingiajiri guka handu hau tutathondekete bara iria main iyo iconnectete kague na Nyanduma tutingiarugire twage thondeka bara iyo tugathondeka bara ingi na kuthini Nyanduma kwi mai ma kunywa Nyanduma ni kuri mai ma kunywa ona gutikana mai no problem ma borehole asha ni mai ma gravity kuma mutito ma county the guys mara manage on county tono amenya kuligana gatifa mai service provision ya mai irokire anda county na kwali na companies cia formeto companies cia formo under the Ministry of Water rali diagire na water company in fact water companies iria ciagire gukoro cigicabu rali ni Githunguri Water na Limuru Water mai mau tene metagwo Komothai Water Project na nimo tukoretwo tukihuthira kunywa hakiri mai mangi maroka kuma mutito maurimi damu cigakwo mutito andu makanyitana makaingira mutito makahoya marua mothe maria magi gukorwo makaheo permit na magaka damu mutito tukoretwo tukimateithiriria na kumahe miberethi niguo mahote guikurukia mai kuma mutito koguo kwi matura ungithi ukore mai maria matene ma Komothai Water matirakinywo mai mau na nikurari na proposal rekito ni Githunguri Water na the water kugie na repiping kurio kwaro miferethi ingi tigere yatene haya bwana mburu kuria kagwita unire no wathire kuno kirado ni ukumekirira tawa ucoka ugekate wekwa tawa ntigite matawa meri nduonaga tawa ngigera hwaini uronaga kiharo uragereire thaa ciana ndagerire kindu thaa 2 nginoka na tawa no cio ngihituka rucini ndukuona so no hakoro hena interruption yeguthiete ucio wa kiharo no tawa wa thoko ni uronaga hwai na rucini ni ukuona no ile kaba kwaria ma tawa wa kiharo ndukuona rucini no tawa no ni urona hwai Maybe I get around maundu maria tukorwo turugamiriire tawa ni uronaga hwai either korwo area yo ri ni nderitwo ni andu a thitima area ya kiharo hena handu hakorwo na interruption kana na hitirafu no tawa wa thoko ndona hora tondu tawa wa thoko ni ukuonaga koguo mundu kuga ati nduonaga no ucio ndanaria horo wa rucini aria auga nduonaga aya abekudesha ucio tugicokereria tukorwo ngirora SMS undu mwe na maoni maria mutumite namba itu SMS ni 22488 tuna mheshimiwa Mburu wa Gitiha ni MCA wa itura ria Nyanduma riria riri thini wa Rari sub county thini wa county ya Kiambu ni umuthe ndiranyua ki ndareherwo kindu kiega ndareherwo gathubu ka muteta geko njoya
Wewe unapenda sasa. Kwa sisi utako. Nani mandamia no. Ngoni ugite. Apia. Dugu ingege mehehu. No izile. Eziraga. He? Atulia ndani ya siari. Wewe mabu haundaigua. Sasa tuenda kijiwe. Gavana wa Laikipia County ndira kwa ihinda riri congratulate President witũ Uhuru Kenyatta na deputy wake William Ruto ni tondu wa kurehe bururi witũ na kunyitithania thiini wa kiama gitagwo Jubilee Party. Kiama turamenya wega ni guthondeka utonga ona githondeke mawira hari youth itu. Kiama turamenya ni gikurehe nginya uiguano ona makiria ona kurehe nginya maendeleo maria megie uhoro wa afya, maria megie uhoro wa gukorwo andu aitu mena mai ma kunyua, ona mena irio mangikorwo makiria, ona ningi kiama kiria kirahota guturehithia hamwe na mabururi maria turiganitie namo. Tondu giki nikio kiama kiria turi na mwihoko muno ati ni gikukorwo kina waragania mwena wa hindi ya Jubilee Party nominations, mwena-ini wa gukorwo ati nomination cia Jubilee Party igakorwo iri free and fair, igakorwo na waragania. Koguo ithuĩ ta andũ a Laikipia County ta gavana wao ndĩrenda kuga Jubilee tuko pamoja. Think of the future. Think Pioneer International University. We understand the critical role a university plays in society and in life, and that's why we nurture intellectuals who will awaken the world. We focus on student-oriented education with close linkages with the industry for placement and recognition. Pioneer International University offers courses such as aviation and airport management, petroleum and gas management, maritime transport and logistics management, international relations and diplomacy, information and technology, journalism, travel and tourism management, and business management. Enroll today at Pioneer International University and shape your future. Pioneer International University, powered by intellect, driven by values. Thengio muno mwiroreri na muthikiriria Noro TV, karibu sana o haria hothe uri. Tugithina mbere na ndereti ya uteti na utongoria matura-ini. Turamurika itura ria Nyanduma riria riri thiini wa Rari, Kiambu County, na mutongoria wa gukwetagwo Mburu wa Gitiha, na o muthenya wa gatatu wa kiumia turikoragwo tukirora wathani wa matura kana maundu megie devolution. Tukarora ward citu, tukarora maundu megie sub county, ona tukarora county iri yothe. Koguo ni uronaga andu matiganite muthenya wa gatatu ona ria maraceria ite tukirora uhoro wigie uthii wa na mbere wa matura maitu. Mweci ndenda guthomera SMS kuringana na uria ciukite na ngwanjirĩria na SMS cia yuthi. Yuthi eroiga atia? Yuthi irajira nguria ni ati ureka we iri we mwenyewe kumateithĩrĩria moime thĩna-inĩ ũrĩa marĩ naguo, kuma support na muno muno ũhoro wa Uwezo Fund. Mbeca icio itirĩ ciakinya Nyandũma na korwo nĩ ikinyĩte nĩ ũgũtwĩra. Wa kerĩ, yuthi ya Nyandũma nĩ ĩrenda kwĩrwo nĩwe uria megwĩka nĩgetha makinyĩre kĩgĩna gĩkĩ maiguaga kĩa wonjoria kĩarehirwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na kĩrĩa kĩu ndĩrorio nĩ Mũthoni arĩ itũra rĩa Kagwe. Na ndakorwo ndĩona we mũyuthi. Nĩkĩ gĩatũma anake a Nyandũma manegene? Ndigwĩciria nĩ kũnegena maranegena anake a Nyandũma. Matikinyĩirwo nĩ Uwezo na mbeca cia biacara. Nyambĩrĩirie na kĩrĩa ũnjũrire kĩa mbere nĩkĩ ndĩreka igũrũ rĩgiĩ ayuthi a Nyandũma. Na toria thirikari iragwetaga muthenya wa ira kuri na thina muno uhoro wigie unemployment kana wadikani wa mawira ti thirikari ne na ti thina wa private sector wothe kuri na thina na
gugioka uhoro uyu wigie biashara fund kana uwezo fund kana any other fund ciokire ni tondu wa kugeri ku breach gap iyo igie uhoro wa wandikani to thikai ndihota ku absorb andu othe private sector kana makambuni matihota kuoya andu othe na gugioka na uhoro ucio wigie guthondeka funds icio biashara fund kana uwezo fund. Uwezo fund at the national government na uwezo fund hamwe na youth fund. Uwezo fund hena uwezo fund na youth fund na ciothe ci under MP no ni ndramenya ni kugite na training programs na ni forwaga uria ona mwena wa MP mareka na ni ndiraririkana mahinda maigana ona ni hakoretwo na training kime mean haria Kagwe Kiharo Stadium na in fact he hindingi MP arehete o andu acio haria Mung'ere na andu trainwo horo wigie uwezo fund na horo wigie kuhoya roni ni wa mundu mwenyewe amenyekana we ni ekuhota gukuhoya roni ru na uria akahota kururiha koguo andu matrainagwo matrainwo ru muragato agatigwo we ethuria thina wa ngoro yake ni arirwo kuria mbia ire na uria gwikagire mbia na training icio cio training icio starageria kila kitu uria wagie gukorwo ukihoria kana kiria wagie gukorwo na kioko ni bank account kana ni maratathi maku maria wagie gukorwo wina moko ni maku register company kana ni ku register kwa KRA mari kia gutrain ugo no matrain go kinyo horo wigie kuiga biashara ugo tugekuhia miario bwana Buruni ati andu anyanduma anake na ile tu ne marageta kugira mbeca ciwezo igiuga merutanirie tari nguhe example ya ne marageta kugira mbeca ciku ne marageta nguhe example ya ayudida ati bili ku register sako boda boda de utiranie na dauta kigina giakwa ndra ma register sako boda boda ile to Nyandoma ward boda boda no kona kwina ngi gatakati kao either korwo ni siasa kana DOA kwina marajoin no percentage ina ne matigwenda ku join sako yo niguo magie na mutaratara mwega wa kuhoya mbeca icio koguo ni magire ona go pull up niguo mahote kugira mbeca icio twina anake mokaga anakega muno mu arari kuria kwa uwezo fund na youth fund moka kumathomithia uhoro wigie aya icio ni cia national tuke cianyu ici muthoni arakinyire Kagwe cia biashara ciha Nyandoma mbeca cia biashara fund cikoretwo na uhoro wigie kwigucia cikikauma tondu kaingi kaunti ringi ya receive mbeca kuma national ni ciraikara cingiga the implementation no ciikuo thiina wa kiteo ya fund na kiria kirathi na mbere ni andu gwitikira kuoya form na form ni tuneanite cia tuneanite ndicineanite thuru wa ofisi ya ward administrator na kanjira ndimuteithiririo na gutangatha makanitha-ini na kuria kungi niguo andu mage form icio na marikia kuoya form icio ni wira wakwa ni kumatangathira tondu horo wigie kuheana mbeca within wa department ya youth and sport na andu marikia kuihuria form icio mathuthurio ni department iyo form icio ciracoka cikaneanwo fegi na wega thuthuria uria mundu akihuritie form iyo na uria aheanite uhoti wake wa kuhota kuriha mbeca icio mundu ucio ringi icon ni qualified ni kurirwo thimu ni fegi kana ndole maraheana mbeca icio no hakwa ni kumakinyira information nake make sure aihuria form iyo aihuria kuringana na uria ara convince uria aramuhe mbeca otoria ona ningi ndikuihuria gukomba roni ni ninjagie kuiguithia uria uragombera uria ndina bata wa mbeca icio ndi na igwa ndaiganira na ningiona muthoni ndanaiganira ni anje ndimwire atiriri horo wigie biashara fund wekuona ni tukoretwo tuna training in fact hindi ria ciokire ria mbere twagire training hari independent ya kanitha-ini ya Kagwe biashara fund ni account koguo ni nywe mwenayo ni vitu nayo no a department ya youth fund yes TMCA nayo he mundu ngirajiria ati jagete guthondeka farani kina neto he andu tondu riri mwikaga uguo haria mwatinde kwa muno ri mukauga tinywe haria mwakatire mukauga ni wira wanyu muri inyuothe koguo Wanjiku oe MCA ni we na mbia
MC ni woge munyita guoko amutware athia negero mbeca icio Wanjiku ndo bureaucracy ndo yati kuri na andu angi na ndo acio ngiti Wanjiku na mathurire we ni yathurire riu era muthoni atiriri uri okumuteithia nyambe gucokeria hau cia biashara uria andu meciragia MCA tuwe okunyita Wanjiku athia uge Wanjiku nene mbeca hau tambe tunyitane tondu toria ndauga mbere ni mundu aihurie form ni wira wakwa ni kurehe information o toria ndehaga information ya biashara mutara kuria guthie uguo ni gwa koritera ati munyita uguo ni mekite na nikio moete form in fact andu aingi mokite makaihuria form tukamera form ino ndoihuritie wega thihurie wega ihuria haho na magatarwo ni andu a ofisi yakwa Kagui wa administrator akamatara na maundu mangi mothe no gwakinya niko release mbeca icio no amenya mbeca ici ni roni ti mbeca cia kuheo ati ndugacokia uri urathi gukunengera roni rou cinengeretwo bengi tondu county ndiari na mechanism kana structure cia guthi gugaforo gucokio kwa mbeca icio cheniro bengi ya thirikari kana bengi cinengeretwo bengi ya Family Bank na Rafiki Bank interest ya gathiko Mtoto siku mbia icio ni milioni magana ri kaira interest witu na Wanjiku magerete ri shiringi no era interest no ya county interest ni ya county government okay ko wo muthoni kiria gwika ni ko for na ward administrator na problem ile gitu nayo na no juge hali uni todo department ni gereti kumira department ya sports tuna problem nado agwito na ndemerete titani gucokera ndacokera kana kumera ndamera undu mugeni tuna problem egie besha andu makigira Rafiki Limuru no imagine mundu rauma na kuria Karenge kana Karigoine kana na Mwenje na kana Nyandu makana Gacuire mundu rauma na ku ero ati athie all the way kinya Rafiki Limuru ndimoritie kama tangira na bengi ta Isako na bengi iria ci within Kagui kana Kimende tondu kwira mundu in fact andu ingi kira matete andu aitu na ni wonete gavana agithiruka akiheanaga neanaga indo icio kuri andu makombete oko mundu ni akombete nduthi matura maria mangi no rarida hotete guka problem gwiciri ni bengi na tumerite tuna problem nene muno andu aitu magikorwo marathie all the way kinya Limuru kurora maritwa mao kandi qualified kuheo mbeca icio thegio nundu wa gutikira ati kuri na thina ucio tondu ndikwendaga riri ndikwenda gukaniriria muno tondu ndirona kwina thina kuringana na SMS problem tikwaga ati kuheo problem ni tarude hena nake nderire uria nderikirwo kuria kwa ministry mere mathie Rafiki Limuru uka imagine mwanake ni acina fair kuma Kagui abate Kimende auma Kimende athie agethe Rafiki harieri Limuru. Hiyo ni problem mwe minister wa sports bwana Wikenda agiri amenye tuna problem rali ni umwirite ni ndimerite na kinya chief officer wake ndi mwirite makauga atia maruga ati kuligana riria methaga bengi iria magie kwandikanira nacio uhoro wigie biashara fund iria ciagire na mitaratara miega ya kwandikanira ni Family Bank na Rafiki Sacco so we expect ni megwetha kana maretha means cio ria mangiandikanira bengi ta Isako ni koretwo gituteithia muno thini wa matura maitu na yukite kinya mashinani weta MCA ri ungithiwire waziri undu arege kuigua ri ukikate kire jegie gwika agia kuigua ni ku request statement thini wa bunge okay explain kwe committee oko ni committee ya finance but in the meantime toria uronire andu akuria Nyeri makirwo ni Senate ni kwamba kwaranirio ugapush na miario ugapush uroneka ni hego uyo kodo kamwiro thiete kwa njia haro cia kugucagucania ugapush na miario Wanjiku akireo ni thina ndigwici ni arario ni thina no gupush miario miario ni abata no na ungirora toria oguo ndiracokera ho wigie Nyeri koro andu ni maraniirie kana ni maikarite ri gutigira ina ngucania icio ndaihu cia inegeneririe aya thengio hena mundu retwo Babuku Mashifoni Babu arauga ngugeithie ati wira ni urutite hena mundu ungi watuma SMS arauga mambo ya hospitali iko sawa Kiambu tunashuhudia gushiria thibitari ni murathi na mbere mushiro rathi ni wa kaunti ya Kiambu Kamau mutongore ucio twathurire rari maundu maingi gukora ritwekeirwo ni KTD na KTD ni
turonie ni randikithia na kia guthondekaga barabara uguo ni mukondo mukimenyane wega na KTD ni rakuwa ngoga in fact KTD no turazitania nao wira kia tuturutaga tuwika ati tugathondeka handu nao matiramenya in fact tari uherigire ndego ka next week na nitoragia na directors tukamera tukulima fulani makauga kana nimekuwa na mahiga maite okoni hado twarima ingis mareo ndirari ito mahiga to farata icio twanya andu mamoya te barabara cio ira kone KTD ti county government ni amwe ngwiciria kuringana kuria tutathiete kuria tutahotete kuingira no tungihota kuruta wira wothe na hindi imwe na rita rimwe no nginya hagie na matina ma wira ucio no nginya hakagia na nitwaruta haha hindu ingi tugathi haha ngi Wanjiku ndarenda uguo Wanjiku aranjiria Wanjiku ndarenda uguo Wanjiku no nginya Wanjiku aranja no nie ndugamirira Wanjiku haha Wanjiku aranjirire arenda kuona wira ukirutwo wothe barabara ithondekwo thitari ciake ikorwo na ndawa Wanjiku arenda ciana ciake ithome Wanjiku kiria arari manenda kuona gigithie thoko na ndarenda kwirwo eterere arenda nao ona ni Wanjiku cio no ndugamirire na Wanjiku cio rimwe ndi muhoyaga na kwinyihia kunene muno tondu ngoretwo thiini wa wira uyu ni wa miaka 3 uguo peke yake na Wanjiku cio ngindora wega rore kuringana uria kwari kanjo ici ingi Wanjiku cio rarutirwo wira wa barabara ni kanjo arutirwo wira wa barabara ni kaunti haya mundu gwitoka gwaranjira tawa wa kagwe ni urona arauga matawa mesawa ni marona na gae gucokeria ngatho Mwangi arauga barabara yo waigwa ya githioro ni manuthu ti ndiku ya kuma karati na guthi githioro ni nuthu ti ndiku twahetwo bara ya hetwo contractor eri na bara ya ri dai in fact twaheagwo wadi kilomita ciganaine ndingirwo ni manuthu tondu haria hatigirwo hatathondeketwo ni kuringana location ire yariho no igwa yari bara ya milioni 2 bara yari kilomita 4 and beyond na milioni 2 ciari thondeke kindu ta kilomita 2 kana 3 hau uguo ngina nuthu na kilomita 3 na no igwa bara ni kilomita 4 riu location ire yaheagwo wadi twathura barabara yo ya guthi githioro kuria tuonire gutai na thina muno tutingiatigire handu ta karima-ini twage kuhathondeka tariu karima karia kaumite haria njira ya kuingira mucenga uikuruke daraca-ini ria kirwo ni KTDA tutingiatigire hau tuke tuthondeke na ha rugongo flat no nginya tungiathire hau karima-ini twambe tuhathondeke kai guku kwanyu mwendagia nyeki tondu Mwangi kuma Nyandu marauga atiriri ati forest ni rathukio ati kuna andu maruma Nairobi magathie gucimba nyeki kuguo tuko cioka kuhanda guku Nairobi ati kuna andu mokaga ku kwanyu magacimba nyeki oka kwendia guku Nairobi ni kundu tacio ni nyonete pick up ciganona cikurukire bara ya Kimende cirorete na Nairobi cikuite nyeki na tori andu a forest makauga mena mubango woria ma maintainaga mutito na kuhanda miti koguo ni anda department ya forestry na tungirora tungiona nikora kwenja nyeki ndikuona ta kugithuka muto ni nyeki ino ya witima ino iriagwo ni mburi ya guthikumiigirira ikure ougwe yenjwo koguo gwiciria andu acio a forestry mena department ya environment na ni makoretwo makirora kiwatho ri KTD ni agirwo kwa githondeka bara KTD ni no ithondeke barabara ni hena nyamu itagwo corporate social responsibility kana gukorwo ati ni rauta wira thiini wa matura ma kurogota macani na kurogota macani mau no nginya imarogote hate kugia na hathara nene kwi ngari ciao no mathondeke kuringana uria mangiguithania na thirikari tole maiguithanitie na thirikari ya county wete MCA ri ni mathina mariko geragira wira-ini waku wira uyu urio mathina ta wira ungi wothe ta mwalimu kana wa bengi kana mundu uria ungi wothe kuri na challenges no ni ciumanite na wira tondu thina uria munene ingikorwo ngigera ni ati ni kwi maundu ndenda mahinge kwi maundu nderanĩire
rĩngĩ ũkona county nĩ eka budget projections cia budget tarĩ utwina projection ya budget ya mwaka ũyũ county ĩngĩ yakorogota kana receive mbeca ciganĩte na itwera nĩ ire project fulani nĩ agiye kũhinga ũndũ ũcio nĩ ũhoya stress kana nĩ ũtũmaga ngoro ndĩna thĩna ũndũ ũcio ũngĩ no ndingĩmeta mathĩna mũno tondũ nĩ expectations cia andũ no nginya ũhingie maũndũ ma andũ na mangĩ nĩ kũremwo nĩ kũhingia koguo makoragwo me maũndũ mena challenge no ndingiuga nĩ thĩna no njuge nĩ challenges iria ngeragia gũkopa nacio Wanjiku nĩ akoragwo na matanya ma igũrũ mũno ndĩmwarĩria ndĩmwĩre andũ wagwe hanini nĩ agire gũkorwo na matanya tondũ aga kũgĩa na matanya ma igũrũ no matũme ona mũndũ a relax wĩra-inĩ koguo nyenda handũ ũrathiĩ ũkaigua nĩ ũrorio ciũria no kamenya nĩ ũkũigua on your toes na nĩ ũkũhota gũthiĩ thirikari-inĩ ũngĩikara ningĩ mũno ũrelaxĩte kana ũtekũrio ciũria kana matanya mau andũ matekũrio okorwo nĩ barata icio cirorio rĩmwe o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe nĩ akoragwo ahana ta atako Watson. Kĩũria kĩa mũico nĩgetha Bwana Mburu guohore ũcoke kũrĩa Nyandũma ũrona atĩ igũrũ rĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee kĩama kĩa Jubilee gwĩciria nĩ rĩciria rĩega rĩrokire rĩega mũno tondũ ũhoro wĩgiĩ ciama nyingĩ onokorwo wĩna nĩ waragĩrĩria ũhoro wa nĩ ũrehagia ũhoro wa democracy gwĩciria democracy nĩ agiye gũkorwo ĩna limit tondũ ciama nyingĩ ciathondekwo kũringana rĩrĩa kwagire ũhoro wa multi-party gwatuĩkire ciama nyingĩ nĩ ciahana tarĩ tribal parties no kĩama kĩa Jubilee kĩngĩthiĩ na mũthingi ũcio kĩrakwo naguo nĩ gũkorwo kĩ a national party ikorwo na national outlook na kĩhana ũguo nĩ gĩgũteithia kũnyitithania andũ othe amaruka mothe makabira mothe na matũra mothe thĩinĩ wa Kenya. Thank you mũno asante sana Mburu wa Gĩtiha wacoka Nyandũma rĩ mageithie nĩ kũmageithia na manjire ngũgeithie mũno na nĩ makenagio nĩ Noro koguo mũthiĩ na mbere na kũmatungata ũguo mũramatungata na no marakenire maigua Mburu wa Gĩtiha nĩ aroka Inoro tondũ thikũ ici nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wa Nyandũma ũrĩ woka gũkũ reke njuge ũguo we nĩwe mũndũ wa mbere kuma Nyandũma ward gũka ya niwe mũtongoria kwarĩrĩria maũndũ moteti na mũndũ wa na mbere wa Nyandũma na nĩ wa gĩcira igũkũra kana wacira wega kana wacira ũru itua rĩu gũtigĩra andũ a Nyandũma andũ a Rari na andũ a Kiambu tondũ nĩ makuona na nĩ makũigua. Thank you mũno mwĩroreri wa Inoro TV tuma na Mburu wa Gĩtiha nĩ MCA wa itũra rĩa Nyandũma Rari sub county thĩinĩ wa county ya Kiambu nĩ tũgũcokera tabarĩra no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũinĩrwo nĩ wa Dede Africa Entertainment nĩ njamba njĩthĩ na tũkĩmamenye makĩria thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ aroka na tabarĩra ĩngĩ ĩngĩtũma wĩnyite rũthĩa kĩrĩro na maithori ma njamba cia mau mathĩna maingĩ marĩa andũ acio mahĩtũkĩire nĩgetha tũkorwo twĩna wĩyathi ũyũ tũrĩ naguo megũkorwo na Moses wa Werũ wa Rũkĩra kana guka wa Inoro niĩ ndithiĩte ndĩ o gũkũ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca